Ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ngucanio o ũndũ ũmwe na wĩhũganĩri kumana na kĩriga kĩa nũ ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩyo gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Kũrĩ mũthenya wa ira ũrugarĩ wa kĩũteti ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya NASA nĩ ũrongererekire thutha wa mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa ODM Agnes Zani kũrekereria ndũmĩrĩri ĩkiuga atĩ Raila Odinga nĩwe wendekithĩtio gũkang'ethanĩra na Uhuru Kenyatta, ndũmĩrĩri ĩrĩa ciama cia ANC na Ford Kenya iteanĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ ngucanio ĩyo nĩyoire mwerekera mwerũ thutha wa ciama cia Wiper na ODM gũtabania mĩcemanio ya mwanya gũkũ Nairobi, kũrĩa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka oririe Zani gũcũnga mũhera kũrĩ mũingĩ wa bũrũri kumana na ndũmĩrĩri ĩyo yake ya mũthenya wa ira. Yale ambayo yamezungumzwa kwa upande wa ODM, ikiwa ni kweli katibu mkuu wa ODM alizungumza yale aliyazungumza, basi hana budi ila withdraw publicly, kwa sababu we have not agreed. Nothing is agreed until it is agreed. Oh, yes. Yeah? This is a position. And so we do not have a flag bearer. Ndũmĩrĩri ĩyo ya Zani nĩ ĩtigĩte ciũria nyingĩ kũrĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno ya NASA, kana hihi kũrĩ na ũhoteku wa atongoria mwoho ũyũ gũkaiguithanĩria na kũnyita mbaru ũmwe wao kũrirũkia bendera yao. Whatever is not communicated by the four principles, to that extent of lack, that lack of communication is rumor. It cannot be said to be a genuine, authentic report of the coalition. So we will wait for the na siku ile. Ũũ nĩ ona thengia ya Raila Odinga gwĩkĩra gĩthithi gĩa ũcamba na kuga maheo ihinda. Give us a break. If this is agreed, it is going to be announced. Huh? So the fact that it's not been announced means that it has not been agreed. Huh? And the world is not dying because it has not been reached. Why is this all the time the discussion in the media? Huh? It is our business, not your business. If we were ready, we'll come and tell you. Ona kũrĩ ũguo, njatũkano ya NASA yaya gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria thutha wa Musalia Mudavadi gũtabania mũcemanio wa keheri na mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka kĩroko kĩa ũmũthĩ. O rĩrĩ, mũtongoria wa ODM Raila Odinga athiĩte icera rĩa kĩũteti kaunti-inĩ ya Samburu. Ũrũmwe wa mũng'ethanĩro ũkĩoneka tarĩ wa bata makĩria harĩ kũng'ethanĩra na thirikari ya Jubilee gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, njatũkano ya mũthemba o wothe yaya gũkorwo arĩ tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ kĩama kĩa Jubilee. Ngĩribotera Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.